In automotive industry, mũthondekere wa ngari has changed over the years. Ah, muno. Ndũngĩ-compare ngari iria ciathondekirwo cia mbere nĩ ya Henry Ford. Rĩ ngari cia mbere biũ ciarĩ Ford. Ford nĩyo ngari ya mbere biũ. Yathondekirwo nĩ mũndũ wetagwo Henry Ford. Ĩcoka gũgĩũka rĩu ya Carl Benz. Carl Benz, of course, is the one who came up with the Mercedes. Yes. Ciũka ciũkĩte o ũguo nginya rĩu the modern day sophisticated technological cars twĩ nacio, nginya cikinyĩte nginya electric, nĩ ngari irahũthĩra thitima. Ndaiguire mũndũ ũngĩ, I think out of ignorance kana kwaga kũmenya, nĩoragia, "Hizi pikipiki tunaletewa cha stima, hiyo waya itakuwa kilomita ngapi? Tuseme naenda Thika, nitafuta waya mpaka wapi?" I think no kwaga kũmenya. Kwaga kũmenya. That is the future. Is the future. Actually, we are headed there. Koguo na maguta marĩa twenjaga na haha rĩ, by the time to Maratuĩka economically viable, they'll be obsolete. Tũgakorwo tũkĩeherera ũhoro wa maguta. It will be an obsolete solution. Tũgakorwo tũthiĩte full electric. Oh, yes. No, there is one thing that stands out. Ndũyũ wa maitho naguo ti wa karamu. No tũkorwo twagĩte kũ notice some of the sophistications in safety, suspension, what have you, nginya the token, what have you, rĩu mamwe nĩ maũndũ technical. No he wa maitho ngari cia tene na gwĩcompare na cia rĩu rĩ, ici ũmũthĩ nĩ ũkũgũra ngari, the ones with the VVTi engines, the valvematic engines and the V engines. Ndũ andũ meciragia atĩ V8 nĩ mũthemba wa ngari. No ngari ĩtagwo Land Cruiser. V8 nĩ inji Nĩ injini. Nĩ kũrĩ Mercedes A V8 engine, nĩ kũrĩ nginya Ford A V8 engine, engine. Ona Volkswagen V8 engine nĩ engine V shape ĩna ciĩtagwo ndũ inyanya. Cylinders. Cylinder inyanya. Ah, rĩu tũtakinyĩte hau rĩ, gwagĩkorwo na engine icio ciĩtagwo, before the EFIs there was an engine. Etagwo atĩa? The lunatic one ya kavuraita, for better understanding. Ndũgĩkĩmĩta lunatic. The first train was called the Lunatic. Mũgithi ũrĩa wa mbere. Ngari icio rĩ, cia kaburaita, andũ arĩa makoretwo generation-inĩ ya ngari cia kavuraita na rĩu rĩ, they have seen the world, the tectonic plates of automotive industry, they have seen them shift. Yes. Wonete mabadiliko. Ũmũthĩ nĩ ũkuoya ngari yaku as simple as a 1000 cc car na ũthiĩ nginya Mombatha na ũcoke without any issues. Yes. Tiga rĩu the ordinary wear and tear, which is myopic. Nĩ ũgũthiĩ nayo na ũcoke. Wega wega. Tene ngari cia injini ĩyo ya tene rĩ, one, ndiũĩ nĩkĩ cioanagia na starter, ti andũ aingĩ marĩ na ngari ya kiki ĩmwe. Atĩ ũkahũra ĩkaruruma. Yeah, you see nowadays, ngari cia thikũ ici nĩ automatic, so you have to have a proper battery. Nĩ itirĩ mathĩna maingĩ. Aca, ngari cia rĩu itirĩ mathĩna ta cia tene. Acio ona twĩ ihĩrĩ, nĩtwakenagio mũno nĩ kachogio na nĩ ciagucagia Mũno. Cia thikũ ici na ndũkaigua mũndũ akiuga nĩ aikia ndogo. Ndĩroya. No tene ngari ciarĩ problematic. Mũno. Acio nĩ he rori ĩho yetagwo Bedford. Ĩrĩa yakuaga macani gwitũ. Yes. Ngari ĩyo, it was a jalopy ona ĩ njerũ rĩ, it was a ramshackle na mbathi cio cia waigua ĩ kĩrĩma-inĩ yanũkĩte na ĩ speed ya 9. Na ti ũrĩa ciarĩ ndeng'eri. Kaigua, very slow. No ngari icio nĩ ciarĩ mathĩna. Moru acio ona mũkĩingĩra ngari rĩ, ona if someone gave you a lift, you would come with water. Aigua, wa maci nĩ ũririkania gatũngi ka maĩ. Acio nĩ ngari rĩ ciacamũkaga na karĩma. Ah. Ona nĩ andũ maririkanagia ndereba atĩrĩrĩ, Ndwĩ ciarĩ mbikabu nyingĩ. Ĩĩ. People never used to buy luxury cars. Aca kũgũra ngari rũgongo nĩ mbikabu. Kwanja ya Gĩkũyũ rĩ, tũtietĩkĩtie no ũgũre ngari ya andũ gũtĩnĩka thĩinĩ. Ti ya gwĩkua. Atĩ ũkue andũ. What is the economic value? Ĩĩ. Wagũra pikabu, wakua the select few haha mbere erĩ rĩ, Ĩĩ. acio angĩ othe kara Thuraku karaĩ. Na nĩ mũgũtukana kũu no hiũ. Yes. Na mahuti. Ĩĩ, na thimiti na thara na farm input. Ĩĩ. Na toolbox. Na maguta tawa. Ĩĩ. Rĩu arĩa andũ magũthagũthĩra ndereba. Ĩĩ. Wa mangĩ. Oi. Waunũkia wa nduhu nĩ tũkuongerera maĩ ona nĩ inyuĩ mũmĩũĩ. Nĩ mũĩ harĩa nyuagĩra maĩ. Kwanja he ũndũ yagamba mũkaigua kwanja mũhiraci warĩ ho ũkaigua ũkaigua kwerwo tũmĩgũthe ihiga. Nĩ mwanticipĩtaga no ĩrĩcoka kĩ. No ĩrĩcoka thutha. Ũiraki ũcio rĩu rũgongo rĩu warĩrĩgĩtĩirwo kumĩria ikondo. Ĩĩ. Na ndumĩragio ũgatwara A1. Aca. Nĩ class D. Wakinyia bara ya class D ĩrĩa ĩna rami rĩ. Yes. Rĩu kuma hau ĩkagerwo nĩ ngari ĩngĩ. Ngari ĩna akiri yũĩ bara. Ĩngĩtĩkĩrĩka na ikĩro cia class A and B highways. Yes. Gakari kau gacuhagio rĩmwe, gacuha boneti maita merĩ ũguo. Andũ arĩa me thĩinĩ maga panic. Kaigua kinya mũrebi ũmwe auga atĩrĩrĩ, Waburecia. Hey. Enda gũtũitĩrĩra rũĩ ndũrũgamie tuongerere maĩ. Kana tume. Tume. Kaũthwo ihiga. And drivers were like the solicitor general. They would do nothing. Nothing. Nĩ ikanga rĩake aume athiĩ harĩa mundie mu horseman. Kana mo champion. Mũcambĩki. Kana mũ C90. Mũtong'e wetagwo super wetagwo C90. Nĩ tape ya C90 nĩ yarĩ ndaihu. Ndwathiraga nĩ wendetwo mũno. Na nĩ waunagwo. Koya gatundu. Kamundia. Ũkaigua hahingũrwo, what do you call this thing haha hekĩragwo maĩ? Haha ririeta-inĩ. Nĩ ngari cia tene citiarĩ coolant. Nĩ water. Ah, icio nĩ nĩ rũĩ. Yes. Waigua erai erai. Kaigua nĩ boyo. Nyamũ yaikagia maĩ kilomita 4. Mũkamba kũrĩa mũri ĩhuhie. Ĩnoge. Mũkĩhwo rĩu ĩkĩrai ma. Ĩkĩrai maĩ. And that was a very semi-permanent solution. Tondũ tũrĩma tũtũ tũngĩ you will repeat the same thing. Yes. Yarĩ manual. There was a user's manual. Rĩu arĩa maumagaraga mũno rĩ, Yes. nĩ mathiaga magacimenya. Yes. Ona marĩ athii. Ona waigua andũ makĩũhania makauga atĩrĩrĩ, ngari yakwa kwa gũthaka nayo. Nĩwona kuma haha. Ngiuga ndĩhande njomoko. Mĩtũngi ĩno. Ndĩkĩragia ĩrĩ. Nĩyo kwĩ ngari ciakuaga maĩ maingĩ gũkĩra andũ. Those jalopies had a problem with brakes. No, brakes was not an issue. You know, a man you can't ũkũmĩtega na ngia. Acio nĩkĩo cia ma investor mũno na hũni. Nĩgetha akĩarũrũka harĩa ahũra hũni gĩcagi gĩothe nĩkĩo ngari ĩyo ĩrũgamagio nĩ gravity. Kana rũgĩka. Ĩkaurwo ciko nĩgetha yunũkie kĩ? Yunũkie kĩrĩma mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Na nĩ yahũthagio andũ inyuĩ mũkerwo you can go around. Rĩa kĩrĩma mwamenyaga atĩrĩrĩ. Yes. Kũringana na mũkuĩre ũrĩa ngari ĩyo ĩkuĩte rĩ. Yes. Ndĩrĩambata kĩrĩma kĩa Njirũ. Yes. Ũguo muona yatithia harĩa ĩtaranjia kĩrĩma rĩ. Yes. Mũgetũma nja. Mũkamenya wega ndĩngiunũkia nderi. Wahĩtũka karũgia. Ĩkiuga ĩhande gĩkũi ĩna inyuĩ nĩ ĩkũmũcokia karũgia. It was not a wonder. Mwĩ ngari-inĩ mũkaigua hĩ. Ngwĩciria nĩ yarega. Mũgaikaranga ũguo mũkona thara waingĩra thĩinĩ. Yaikio thara-inĩ ĩrũgamio nĩ vegetation. No, they were jalopies. Ah, ngari icio cia tene nĩ ciarĩ mathĩna. Kũruruma nĩ mbara, gũthiĩ nĩ mbara. Rĩmwe kũrũgama nĩ Ngai kwenda. Acio rĩo nĩ wathiaga ũguo ũkaguthagutha waburecia Lendo. nĩ ũkũnjiga mũi-inĩ no ngwambatirie kĩa mara ĩtakĩrĩ mburĩki nĩ garagare nginya harĩa haregĩa mũiganano. Ĩhorere. Acio nĩ makanga makorwo they had strategically positioned a rock. Nĩ gĩcagi-inĩ kũndũ kũrogota ihiga. Tene mahiga they were very rare. Gũtiarĩ mahiga. Ihiga ite ũrute kũ? Ngari no nginya ĩkuĩre ndunga. No ĩikĩirio rũkũ. Yakorwo na ihiga na gathukĩ. Nĩko kau ndunga. Na by bad luck. Yes. Ĩngĩaikĩirio kau ĩkagarare. Nĩ athonga. Acio tondũ nĩ mauma inyuothe rĩu muga ndereba wanyu mũige kĩ? Mahoya-inĩ. Ĩikĩirio ihiga ĩgĩcoka na thutha ĩrĩagarare. Yes. Mwathiaga kũrogota mboco cianyu na waru. Agora atĩ thikũ ici nĩ ũkũgũra ngari ya the Volvomatic engines and the V engines. Ũtuĩke atĩ nĩ gũthiĩ mĩaka ĩrĩ ũtarĩ wakunũra harĩa ha coolant. Nĩma. It was an handoff. Unimaginable. And ona ũndũ ta ũcio na ndũngĩaiga andũ a gĩcagi metĩkie. Ndĩkĩragwo maĩ. Ona ngwĩciria malaria mau rĩ matigarĩire na caki iria cia tene. Nĩcio cigakũkodiosis kau. Kamũrimũ kau. Na nĩ rĩrita rĩtikoragwo rungu rwa ndereba, rĩkoragwo rungu rwa passenger ũyũ wa gatagatĩ nĩwe ugaga atĩrĩrĩ, ndereba hapa panakuwa moto. Ndereba assume rĩ, mwana akĩbi muma ngari ĩyo Kwahĩa. Itigagie na caki iria cia tene cia box. Caki. Icio ciona tũmalaria tũu. That was the last generation ya mathĩna mau. Kwanja kũruruma rĩ. You see, in this day and age, ona ndiũĩ kana kwĩ ngari ici cia the new age ĩngĩgucĩrio maguta atĩ nginya nĩ yagire ability ya kwĩgucĩria. Ũgacomora baibũ ya maguta. Ũkanyonya. Ũgacoka kabura itarĩ ũgatuĩra. Ũkahuhia. Ũcoke ũnyite hau tondũ nĩ ĩmeririe ihuti. Kĩigua ambĩte nĩ yacina. Acio nĩ matereba mothe manungaga betũrũ. Nĩ yarĩ ya regular. Na regular nĩ yanungaga na hinya. Oh no. No, we have come from far. Na nĩũĩ ngari itiarĩ nyingĩ rũgongo. Itiarĩ nyingĩ. Na ndigwĩciria kwĩ mũndũ rũgongo wathiaga. Tiga mũthoni ũmwe mũthoni ũmwe wa mũite wa kũrĩa gwitũ rũgongo wagũraga Hilux cia showroom rĩ. Aya angĩ magũraga ngari ĩna mileage ya kĩndũ mirioni. Wanda, they were problematic. No, they were problem. You would buy jalopy. It's a ramshackle of a vehicle. Ũragucĩria nginya maguta. Ĩraga nginya ability ya kwĩgucĩria maguta. Ũcio akĩrĩ mũrwaru wĩ hatĩka-inĩ. Ĩ thaa 10:43. Ĩngũria.